tubinotana nigithomo kia urimi mugambo wa Mungu nigithomo kia mabuku uhoro wa dini na witikio yona unduire witu weko ona biashara ya bojobia barabara citu ni cia gugucanjamura ona kuhemia ke kuri andu othe na tutinogete ona hanini ucio ni uhoro wa ma Inooro FM ni mucii wa tubinotana mucii wa tubinotana kwendete twatigana ngona tawe majera ewe ndirio makawe tiga gusaya ewe woigira gutura we survivor ewe woigira gutura we survivor oiya kwa yokaga thutha-inĩ esi watigire wameakĩraro ũkĩrĩa ngũkũ na maguta ngwĩroreire ũkĩrĩa mĩtura ihe nĩguo njambe ũkĩrĩa mĩtura ihe nĩguo njambe Panumira ilumita ngehota kuga okenumilambia na mambirito okiadagoto majange murata itora ondutete nguo gyatherio harĩa rĩte ondutete nguo gyatherio harĩa rĩte Pandine ciakĩũra ĩngo nĩ ihuki ũkĩũra akũhete ihiga na thĩ yothe mwere ũgĩthĩo njengo cũrũ kĩaga kũnyuĩka agaciaire mwaneru onogĩte ciana agaciaire mwaneru onogĩte ciana Okuanaga kiona tanona mukingo Uyurete irema tamuka wa kwero Nonda kuiraga kama umwero no aire Timona kubine jorugo kera mwene Timona kubine jorugo kera mwene Arekiuwa kukajerire na kenyita Akejera kakavete niasone maitho Murangwa kwi mwano akanemendete ogo Agurana rware tiraraga ikumbi Agurana rware tiraraga ikumbi Kakuigete wega ta nyau ya nduka-inĩ Kakurera wega ta mwana gĩtũnio Ithe mũndũ nĩagũaga irime enjeire Mũigua na mahira nĩ ruo kwĩ mwene Mũigua na mahira nĩ ruo kwĩ mwene Wandigire nĩ ũndũ wa riũa rĩa Januari Imera nĩ igĩrĩ gĩkũyũ mbura ĩkiura Ũkĩndiga tondũ ndiarĩ ibuku rĩa bengi Ũkĩnuma ũkĩnjĩta mũhari wa rũa Ũkĩnuma ũkĩnjĩta mũhari wa rũa cia wendo na gĩcũhĩ gĩakwa ũkendie kũngĩ matigono nĩ monanwo nĩ ndaiganĩire no mũndithia rĩmwe ndakandithia rĩngĩ no mũndithia rĩmwe ndakandithia rĩngĩ Nĩraingĩenda rĩwe no mbica cia wendo na gĩcũhĩ gĩakwa ũkendie kũngĩ matigano nĩ monanwo nĩ ndaiganĩire no mũndithia rĩmwe ndakandithia rĩngĩ no mũndithia rĩmwe ndakandithia rĩngĩ Oigua mũthoni
Aidia wakarani. Mutaboa ni mutaboa Inoro FM. Karibu tena sana tako karaoke wake Alotara. Bado kama na makiri watu kinyeria wega dha inyanya ina ndagika 19. Karibu tena sana. How are you doing? Wana atia wera waku wana atia nero kire wera ine mawera maku mothe marathi atia maundu no maikarite wega muno makiria nitwoka rindu atabere yako ihoria umare ginya siri anda wega dha ikomishia wae. Karibu tena sana na ngai wa moyo kurathime ndo ukoro ikarite mitabo ile Inoro FM. Nitagwo Joy wa Masharia. Alright, kama kawaida kama dawa jabadi tumakaria jitagwo Jumwanya Dira Joy. How are you doing? I'm doing better. You good? I'm good, I'm well, I cannot complain. Are you ready for the one? I'm ready to piga ira. On Friday. Let's talk more music. Kafaidike na tukirolete kunikiria mweri ni wiki ndio guturani na mweri ndio. That is true. Leo tujibambe. Unakuwa mweri ugo ni guturali ho wiki ino ege. Nitau. Na ni pagire cia kwani ni pagire. Okay. Already. Na ndikuna ta kindu ndigitie. Ndo abira dina advance. Ndio waite advance already. Ni siku advance na nimekura na ikaenda. Ugo tukene huo. No joke ro ku account. Ndimenya nyongere ka advance kage. Magone gerere uru aka ugage. Exactly. Ukienda goto majange mura taitora. Madanya mwana tukana na weekend starter na korea guo no ginya tuge guthakira nyimbo cia gukoingiria mood ni wa weekend because why not. Karibu tena sana tumukire thimu igirire tugo cia gutura welcome. Menya maundu maku mana to muthene weekend mood ni wa weekend. Maundu mone makoro me fit. Si muziko Kudido kibikiria 1 2 1 2 guy no makune kodake hinya mwa. Ni sasa itoke gada. Oi guys, kwa mwa kutoka karibu tena sana. Kuna mwana wa Facebook live na kwani toko gira mmoja toko tukeni kwa mashabiki maitowe kama makeria. Babejo mso karibu tena sana King Troy la wa YouTube karibu tena sana. Mutheni mwago turauma abea muthenya wa muthirudia yo goma Joy maradhapa atkarisi ni moto. Kedaro so kera Joseph Wanyika. Samuel Moi inakuona tena sana mwana wa Kage makaribu tena sana ginyado wito Kage mamembe taboy nega imwathani. Jambo. Hello. Sasa fiti tena sana mambo vipi modono? Halo. Hey. Inoro. Ni Inoro wewe wewe. Ura. Samuel Goge nakuona tena sana uko ndani ya mtambo tena sana. God bless you tena sana. Mode mutabra mashabiki na towo wika uko toka kwa dire weekend jaga jax china jab chana. Congratulations. Wewe niku hapa. Hello jambo. Wewe urea. Hey, hello. Akrele Joy. Hey. Wewe hapo nitakaka udinkiria. Asante sana. Otemerere. Oje mepita monero kutoka mkiria hii. Kutoka mkiria hii. Tari modo ye. Ataki mwana makira modo teko mwagi wa Masharia na kuona tena sana wakati wa tu tuned tena sana. Elizabeth Jerry na kuona tena sana Nancy Waithera pereka huko. Pereka nini? Pereka zile zako na huko. Kwani hapa na masipres? Yo huko ni wapi wewe? Wacha maneno zako. Toka hapa. Toka na.
Johnston Gyptian anakuenda. Hi John, salimika sana, ni Johnston Gyptian kutoka LD. Salimia watu wote wa Timboro wawaja wa mau ndio kwa namna makire tiundo from Murang'a. Wako weta kwa inoro angikawa na retwa rege na wethe kundu kungi. Hassan Binare Trader of FX na kuona tena sana. Shen Mwangi, how are you doing? Mridhi wake na good afternoon. John wakiri aine ni aje, how are you doing? Oza we Yokeni Uginya tuona ni mkoto tukamato kidogo. Lakini ni Dr. Kamau wala net. Anakusalimia tena sana Jeremy Tabo. Imagine Jomo, you mean round Friday? Anagada amenyania. Mbona ni Friday? I tell you. Na koigwa mwakiuso toigira naguo ri. Nifati kumenya ni Friday. Exactly. Kama goithia ruguru ame. Twende nayo. Monana. Watu wasikie mzuri tena sana. Anayo hii ni serious. Kwa nini watu wananiambia ati wa Mashere congratulations? Oh, nendo aneje kiriro. Oh, niko na. Hata siko nimelo. Thank you so much. Sasa nani wamejidhiri mamo tino? Ni watu wa kuengeji. Ni huyo wake anasema anataka mshida kwa maisha yake yote. Mundu anayewa mudhafone kukinya Calvary. Ndio alikonikia ndio congratulations. Bora ile ku. Ona ni mwenyewe ndiye alikana. Nikurudia wade nyoka vindu waumire na Facebook. Ayo aya turari woye. Ayo no ni kuonete mitandao-ini. Na akiuga we hali turari ni ha. Yes. Na ole mundu utagukururia TV akioerera. Akiuga kuringana na miario ya mukuru ni kuratuika wa masaria ri. Ni mamuda. Muda thiri mamutina. Na mudu wa bete. Na kidogo ndio thaigeruta. Wewe kera kalito na ni chosha. Tumenya tebeto. Huko nego thiri ma 112. Pure gold. That's okay. I know, yeah, it is. It is very expensive, right? So kadona modu agate no si we thiri mate wa masai mana comment iteo. Ati wa masai doge mo ni ajoye te mudhurusu ni yao kwa tena shidwe. Wacha. Okay, tondu bareciria gakinya gwikira gicugi kiu ri yati atonete yati atakiririirie muthuri ucio katare kona kana akorwo ri tondu na bende tinde tuciethe unjiraga akorwo muthuri uyu ya mweria ntamari wa mweri wa kai wikira gibetu kiu kia ukiora wadie kuandika urology nimekana hezo ndio mimi ndo maana congratulations ai indiki kupe hadi wewe ndio budu bwega itakirilikana mbona mamoga na Mungu yani karona ndio ni mashabiki ndio wananiga congratulations garigo ai ni nini sasa abere dikire ugoru ndo makira congratulations dikire na degree adugi ene yake dasiri horosio mpio gwabete kwa ndio siri kwamba kuguthuka ka dispenser ya nyambe ndoro wone ndagita eso kadar ile jende ikio hikira digatira uri ko wala gutiga muthe hau na neti ogi mulite igenyu oge kondere ko bwa boikia thire ko randeka ko ya kaunta ile oje muthuri arithira murutira gupia no githe digua gate mundu ni negerwo kindu kinini agare magithie mihitwa-ini hapana hakuna ni aringago totigire nduthiuria wenda na itunu mutakire mbeca ko mundu aguire no wewe utire ira twakwagire ugiuka wihana matawa ria ndari no nginya makadi kuririkana murugamiri wako no anjirithia atiriri Jomo gwenda guthie kioro kesa ici cia ngari uthie uguthe toti ciana cigana ona gitegia thutha gecoka ri
ndona akiharo kihurite andu wariganirwo mutumia aku ni uriku nake ri na wewe ukiwa kwa giro andu ingi ikarite hewene ukira we na ndo mangejabe ginya kwino iki au ndaigua nao tondu ndigi kinya tikare ona gike mirere na mirere ona gike ndukumenya oti mundu kuna hindi yo hiki ndukamenya wakora neti iguru ri hii ni part of guard kuna jua si ndio muda menya akengage ona hiki ko kamenya no diresi tukuri gezuno ndina iwa kino ni kwenda bodyguard gado godia heyo wira au kurangigira kana gukuya to hino no corona no gute no gute nikira kino no we kera mathabu tondu no ngikorwo ni nguru ndire sine super sigana he muhindi ukoragwo riri aria iciri no gutware tuthimirwo tonne wati horo wa guthimo ni kumenya ndikire na rithiti yakimeonire kumenya ni sigana afu to muthu ndagikimenya ri na amenyire akia amenyire size ya kiara giakwa ndari athima ni akurorangaga ti muhiki ungeragarania nake ndi akora muthu ucio mari oneto kwa thima witho we maindo athi makara kana karurigi wega akona gaka ni athi arathimithia gutwara handu tukiendie kinyamu giki coka tugure kiki gia kiria kia huka amba ndamenyaga to ndagikimenya tondu ino kagotuku ari no kinyamu kirahenia ndaramenya kana kio original Bonana munene gutire na uru munene igothe tukomete na nda igothe twi rungu rwa metha Nyagitirwo ni mung'aro kora kwekenda njori gĩgathenirie gukana gĩthĩnĩria ndati iga kwenda kũmakũme ndimakĩra bũgwake nĩyo ya matũritũ mahĩtia maya ti makwa nĩmo mũtigaire guka nĩyo andũ maganduaine niĩ ndĩkamwana kani ndamũrehera gakunda gatwĩra makagĩthũria kanjeno nĩrĩ mwago nĩyo yagũrire cũcũ ndĩmĩonaga handũ ĩkĩendio nganje gwĩtana ndĩtirie kambebi kunũrũ na rua ngũnyue ngiuaga ngakoma na nda ongiuaga bebi kam ngĩũkĩra ndirekĩra tũngomete rungu rwa metha Wamivoita mwana wa Naomi ũrĩa ũkayore Imayumaga mũtui-inĩ twahurũkia guka witũ ndandi witũ akĩoerera kĩndoria irabu-inĩ ndamũtaimaga ngakunda tũkarĩo tũrĩ ithuerĩ anjĩraga nĩrĩ mwago nĩyo yagũrire maitũ ndandi rĩrĩa andigire na nĩngĩkĩbuata nyayo tondũ nĩanjĩraga kaingĩ andũ a gũtĩrĩrio nĩma gĩkĩ nĩ ta kĩrumi iye ciakwa nĩcioĩ atĩ macica nĩ njohi itharanaga na ng'ombe nĩmĩonaga handũ ĩkĩendio nganje gwĩtana mbĩbie kambebi kunũrũ na rua ngũnyue ngiuaga ngakoma na nda ongiuaga mbĩbi kamu ngĩũkĩra ndirekera tũngomete rungu rwa metha John Cena Awasira Meto Ndeithĩria Ifena Magakure Ciana ciakwa nĩikenaga nyinũkĩte ndĩtũmanje tondũ nĩcio ĩno nginya ngũkwĩrĩ tunywo mũtwe no nĩngeragia gũciĩra njohi mwamĩona ti njega mũtukũraga igana ĩnjohi nganyua ya ngiri ĩmwe mahĩtia mayo nĩ maingĩ gũkĩra mbakĩ ya iniũrũ ngari ĩninĩire inyanya mawĩra butĩtwo maingĩ tũngĩcemania njĩra-inĩ ũnyone ngĩaria na moko menye wega ti kũgũrũka nĩ bidia ciana njuĩte nĩmĩonaga handũ ĩkĩendio nganje gwĩtana mbĩbie
kambebi kunorona rwangonywe yugaga komananda ongiugaga baby kam ngiukira ndirekera tungomete rungu rwa metha nyamå må rä o mwaro må theri waja å tukå tå gwä tana mahoya tå rä na mä rebi ä rä ngä rå ayunde kamande na må thoni wa wana kå rå gana magua kä o ingä njona kaunda må ke tå komithie njoi tå coke tå mä ndibuci Urugamo yo ti wakwa na ti wari ni yothe ni wa kiama kia mirebi gitagwo kia mung'aro ona gutuika mwetia gori muhurire wao githe tunyuaga tukenete nginya twi rungu rwa metha tumionaga handu ikiendio tukagia gwitana baby come baby kunorwo narua tunyue twanya tugakoma na nda iguthe rungu rwa metha twitanage munene gutiri na uru munene gutire na uru munene igothe twi rungu rwa metha munene tukomenywa tukomenanda munene na ciana citũ no igũthoma munene tunyue nginya na M-Pesa mwaga wa Friday munene ciathira tunyue ya gũkomba munene na rũcinĩ tũrute roko munene ya wendo ya thũra gũtĩrĩrio nyocoka gũtaimĩte tũrĩ o tuone munene menya atĩ gũtirĩ onakĩ Good afternoon. Etagwo Kimani Watura korobaro etagwo rungu rwa metha. Egwira taide ya COVID twathuraga rungu rwa metha. Ukaigua pio iyo ni thirikari ni yoka. Wa rungu rwa metha. Kanyuaga nduma-ini. Andoni na Kenya nekegwire. Kenya anything is possible. Ati kuna fugwa lockdown hakuna kufugwa. Na ndono wasemani na mundu we moreu muthenya. Karigo ai arutire ku. Angire ku nira ciothe ni hinge. Na twi lockdown ni andu manyuagira thara-ini thara gatutwo haria rimwe gatagati mwi barabara muona thara wiki atia thara gwi thara wikuo ukona thara ni ureire kaundu kero haria gatagati-ini ri no biacara no marirwa kana thara kinaina makiambirie mumwe na thayo muingi muno na makirite kiraito gikakorwo nizo kunyitwo makanywa rigi kama utiga bana nini rarumana mami para gambia hau I'm telling you ndio unajifurahia ndio twathiana tukahingũrĩrwo mũrango wa thutha na thirikari ĩgagĩũka yoka rĩu magakora he huko kumefungwa ndagĩka na nuthu maikarangĩte ona matathiĩte ũkaigua ku magĩtua andũ makĩrora cuba kũu thĩinĩ thigari ingĩũka mũhingĩirwo thĩinĩ rĩ ũkoragwo na mĩnjeci kũmenya no mũrĩ nyitwo kuo kĩro gĩothe kĩ metha igũrũ nĩ kũinĩkĩrĩria mũtikanyitwo na exhibit nĩ kũringa ciothe ciene gaiko ndũ wanyitĩrwo ngĩrabu-rĩ ũthiĩ ũndũ ũyũ we ũnyitwo maigana waikĩrio na waikio drova-inĩ ona gũkũ thutha ũgathiĩ ũkĩmarumaga mona nipea lift hebu niekeni kwangu usinipitishe stage athi ukarara thĩinĩ rũcinĩ wĩ mũhambu afu mbere thirire mũtwe akwambia yule akwambia I know my right akwambia nyaliko tuko na sari ndio mimi hapa ũgekĩrĩrwo ga video gaku we mbere rau ndakwĩra ai pombe nayo wacha choi ndĩrĩ mwarimũ Friday. Friday mode activated. Tada. Jesu wako ni edena madikore Dena Jesu wako ni edena madikore rarenge
Jesu wakwa niende na madikore Tena Jesu wakwa niende na madikore rarenge Dikore rarenge Matena maikeha niende na madikore Magerio magore niende tua dikore Mekuru ya geha nengo ngangana dikare Emashenene ha niende na madikore rarenge Jesu wakwa niende na madikore Jesu aha niende na madikore rarenge Dikore rarenge Kore rarenge niona ndona mokere Jesu wakwa niende na madikore Jesu aha niende na madikore rarenge Dikore rarenge Kuligoria Muthenya wa Jumaa ni weekend starter. Kuligoria Nena Jesu wakwa niende kore mokere Nena moigiti niende kore mokere Nena mohonokia niende na madikore Nena mohotani niende na madikore rarenge Kore rarenge niona ndona mokere Nena Jesu wakwa niende na madikore Nena Jesu aha niende na madikore rarenge Kore rarenge niona ndona mokere Nena Jesu wakwa niende na madikore Nena Jesu aha niende na madikore rarenge Paulo na Sila mekorokoro machere Ayo bonagerio oigire wete dangere Stefano wahoro nake oigire dangere Mamo bide Jesu nake oigire dangere rarenge Kore rarenge niona ndona mokere Nena Jesu wakwa niende na madikore Nena Jesu aha niende na madikore rarenge Kuligoria Muthenya wa Jumaa ni weekend starter. Wa Macharia Jomo wa Njoya Kuarajerira wedangere Abiona mawekwa Rarugaro igandangere Dakenda shakinya Sajimiano igandingere Nanye koina rogo Kemura motiga kore rarenge Kore rarenge niona ndona mokere Nena Jesu wakwa niende na madikore Nena Jesu aha niende na madikore rarenge Kore rarenge niona ndona mokere Nena Jesu wakwa niende na madikore Nena Jesu aha niende na madikore rarenge Dikore rarenge Itako molo wa Friday the weekend starter Tusufone detio Aigire tuwenda ngiri Ana anyororio Aigire tuwenda ngiri Rarenge Ugotario guo Aigire tuwenda ngiri Jesu koraza Akemera mochi kare Karira ringi Korera renge niona ndona mukere Nena Jesu wakwa Niende na mandikore Nena Jesu aha niende na mandikore rarenge Wena mabikedi no ndogorera wenama Yurwarira Joy ni like how many times make the guitar
mwaka ndirarire dahe tumaho dahe gathimu dahe why ni dahe kudira muno ana kwanza mimi nikikunywa kitu mimi ukwa emotion mimi ulia na ukiwa nini kwa so bila kuguza yeni desoba ongetinda ondo kikora emotional desoba ye diraga na riu ndia ukire na magogona very emotional ndiraga maundu ndiragio ni gikena muno ni ndiraga that is very nice that is you gakena gakemuko uguo kora ndarira Mundu nabati kurira yeni noti nabati kurira ningi maitho ni mega ni mathambagia maitho tumajini kama ngerba muri ugwa maitho matherete ukira ndirarira gadungi atekia mutiyendete tumajini kuzo ndira muyo kujo hali ajakirira ofisi ya Benjamin muthuri Korio niki buraera mwingi muno guko godonia akirega 1 ogodoni ndamugiragiria akoriro-ini akirira nito kindu angiro maruma anyitete oru nawe wa production bodini anyitete utaka no godonia rumaga riu akirira nini godoni niki adire sakara kanini adire atajule suri tena tsoka ujulia kabisa kana ngure godoni kwa nini unalia sasa ataziji godoni acha kulia sawa utakula okay mwana wale yale bado marera gogwena kana kamukuru ukawetharitwo no kana kamukuru roasted yes kale daga taru for example eta akeke ndikagweta kiki ojeta kiki kiki ado maremurire is one posing continue akirira kikira kuriria wajikirira nyama nini wewe wana bono wewe Don't the voice Bobero amume start to 36 start to hash Bobero wajikirira waru theri unakararia pesa dia giving you money wewe nikukite na nyama aliraja bazia deriko utubizonia amenya ni Mungu ataka kumita ine mba kona ndio atirire okia kimenyire ko yithi ni ndokire mumiro tusema na ngetia naye tugathaga muno gatibati godro ai ko igwiro tha nero kapo ukona ino kapo kamuri tunia thakara muno for this month ni tha nkarora agikona mudrumio ni agira muno for this lady god ni omorora netie na awa madam kidogo ndo nikiwa utherire buthiri mwikiso muthaka and straight I swear before the Lord thank you ni wakwa wale tu wake igwire igwatha na utothi dogiuria na beauty lies in the hands of the beer holder that is it but you know wajuria gwakwa no ne mila utadarega wakwa si mudhuru no turamugura na kijanda gikena Monsieur je toidio ni mahoya masiari I'm that bad. Bad. But you see, I am a good glue. You know, do you know I'm an introvert, by the way? I know.
ama ni introvert. Me too. Ado amatimenyaga wa macaria au maha mitambo-ini wa macaria urio gukora haria nja. Only those are two people wenye ni tofauti tena sana. By the way, that is it. Na ni owen ma gorode mo introvert. Ona ni basi. Na wesiri go do guithagia ha kanwa ati niguo ngoragwo nyumba. Ati guo guithagia kanwa ha niguo ndina guku. Agatwa na sema ni moyo nyuo na mugiuga to na sema ni nawe. I'm a very shy person. That is one thing. Na ndidete kwaria muno ona mbere ya andu. Kwaje ingikoro tutimenyeranite na inyu aria mundu ti dokiuga ngungungu. Ariothe twana sema ni nao as long as hena gikundi. Kwaje tugigutemenyeranite na inyu ni ria muno na wecie ni mwitio ti mwitio ndikaguoya na kuja. Ona ni ndiguoya muno. Na ngarigwa ati ingimaha mitambo-ini ri andu maguaga atia. Manyona ata kiritu gitae mitugo kiritu giake na kenwa kiingi. Ugu no ngima tuhitaga. Na ngia kuhita ngima githemba giki ri. Ni kurugamia wira. Ni Akikora na mundu anasema ni nani ni aliema asonore ngoma. I'm a very shy person by the way na huku nje. Okanua gakoragwo haha microphone-ini. Ona ndaciria thiega ni thie nyingerete stage kirikia wa gora Ndia kudia kuni ule muthiaga. Na tikiria iyo sio ile ya ati star manini. Ndikiguoya kiu kia riri kia gukorwo ndi mbere ya andu. I'm an introvert, that is it. I know. No gukorwo ni the extrovert. Ona ndaci githira heru na meheru bururia urikagia na ruo. Kile oigwa baba ka. Ona kaya mwaka. Ukaigwa John. Vita. Ena dakika 50 thaa inyanya huko ni kwa Inoro FM mushie wote ginotana and tunakwenda gradia besa cia changamkia chapa the star 236 star 2 hash tukuna gradia besa cia kucia changamkia chapa ni kurike turarikiria kidu tu changamkia chapa igathira muthenya wa Jumatatu koguo igitiga gutuika ya guthira ri thirania nayo guthuka nayo yes kuda wa star 236 star 2 hash utengere nayo itukuna gradia besa cia ku ithue tutana umagara au sio? That is very true. Na leo ule wa maito reke nyambe ngwire uhoro wigi wa uguo uga gukumanegereria mbeca no githio na mbere no umenyo na themo urathaka themo urengira thiine wa draw ya changamukia chapa nditiguo na umenye taru weekend taru muthenya wa rucio turakumagaria nginya thiine wake wa draw ya muthenya wa rucio star 236 star 2 hash changamkia chapa na robore da gukuririkania ha ndio kana bororo waga ndwaru menyire wega ndwari media-ini muno when was that? Ide watuthuka muno haya kegutha eterera wonde oria Jesu agwika akugutha endema ore maraigo kainokia na kanoli Natokuwa hete na kanjwara Ange makaigo ane mokingo Na maziko magumo Kwane ngui nangi Kondo nesia siole muruke wa mau Nero baru? Nero wano yua? Ke ngui nero ude serious piga Nete kiege Ono wakire nyaga Te kiege Ke ngui nere Eterera wone ori anga ye gwika Kumaringa endema Wate kadiko ina akule endema auto magaruruke ore maraigo kainoka na karori na toku hete na kanjwara ange makaigo ko amba mokingo na matiko makumo kwane ngui nangi tondo nesio moruke wa mau Kwewe Kayare nawe Ebukogokera Kagode simairo ya bata Ehana detema Akugarure Agotwe kendeke Itima endemanda Endemanda Itima endemanda Endemanda Itima endemanda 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 Tigoro igwe ya kere
oga kiamele oiga kweherera negogotea oi negodena mere masionde maheninga yare hando ego kohogokera kugutherende makamakama weku etanagakue oiga ugakari itima endemanda editima endemanda editima endemanda Akeotanira muka pau kwae oi akawa etorera ndatitone maitoko etoroga no tonjaro pau kwae oi akawa etorera ndatitone maitoko etoroga no tonjaro wenda nae ajerire jokare konyia Tondo maitongo ne mororo Dagere kaone dagekone mwe Ogeuka twaranirie pau kwae Akawa Etolera ndatitone maitogo Etoroga no twanjaro pau kwae Akawa Etolera ndatitone maitogo Etoroga no twanjaro Totoka ya paka katuganira Kano siangere kanona kema itoko Ako ya orero rohe pau kwae Oi pakawa Etolere andatitone maitoko Etoroga no tuanjaro pau kwae Oi pakawa Etolere andatitone
tetone maitugo etoroga no twajaro atoganira odogo ya itina warofoko kale ya bodimera na moisha iti kimera na mwana warofoko badedake kusharedio paruko ae bakawa etorera tetone maitugo etoroga no twajaro paruko Wani waluse bakawa etorera tetone maitugo etoroga no twajaro na watana sana koko ni kwa Inoro FM na mshio wote ginota na tabarani yako yuri good afternoon atukure wa maitune turakunegeria besa cia changamkia jaba anytime from now ore kwa star 236 star 2 hash Sirigia mudonito ni koligi wa kwa ndiretera ana kiaria rikyo kira bakumurogwo Amiaka 18 tuagirwa aria giuga ate ndeka ta igiri Atagabe kai thite thukuru wikate ni kinae wakira mwana uri ungi no kuri ndrorio na thukuru na gatumo attachment ri ukiga atiriri kana tugerie kidogo itumuhikagiria kiheo giake gerie kidogo haya mugatirie maitho akawa aige to gukono no digital Wana gutomona ni jero adios muchachos Netha akiandra tabeto thikiria mohoro na njira ngwe tuguthomera ni Angie Fidelis mathaa uramenyithio ni Inoro FM twihaha niguo tukumenyithio ria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ Inoro Inoro ohege Nakai moge nemutare Inoro FM Inoro miaraho Mohoro maitharĩrĩ rĩa thaa kenda maobitha borithi mwena wa Molo kaunti-inĩ ya Naikuru ni matabanĩtie mũngũrũrio wa kũhĩtana njohi kũrĩa mahithũkĩtie lita 2,000 cia njohi mũhĩrĩga wa Kangara na lita 640 cia molasses ĩrĩa ĩrekwo kũhũthĩka kũruga njohi ĩno. Njohi ĩno ĩhithũkirio mũciĩ-inĩ ũmwe mwena wa Mũtirithia kũrĩa mũtumia ũmwe nĩ mũciĩ ũcio aikĩtio ngono na nĩ njohi ĩhithũkĩtio rĩrĩ mwĩrĩ wa mũndũrũme ũmwe ũkorirwo mũkĩra-inĩ wa barabara Gugiko arakuire thutha wake kuhinda njohio hwai waira ni mwandiki witũ Moro Joel Kimani wa Njuguna urahinyeci Mũngũrũrio ũcio ũrĩa ũtongoretio nĩ OCS wa Molo Abdullahi Duale hamwe na munini wa County Commissioner wa Molo Godfrey Chitavi umerekeirie mũciĩ-inĩ ũmwe mwena wa Mũtirithia na hau mahithũkia lita 2,000 cia njohi mũthemba wa Kangara na lita 640 cia molasses. Munini wa County Commissioner Godfrey Chitavi augĩte mũciĩ ũyũ ũkoretwo ũkĩhũthĩka kũruga njohi ĩyo ĩtarĩ njĩtĩkĩrie akiuga nĩ megũthiĩ na mbere na mũngũrũrio makeria. Hiyo operation bado inaendelea, si eti tumefika mwisho. Kila siku hata kesho hata leo jioni tukipata ujasusi kwamba kuna aina ya biashara kama ya haramu inaendelea, bado sisi tutaenda kukamata na kuibomoa. Hĩndĩ ya mũngũrũrio ũcio mwene mũciĩ nĩ aikĩtio ngono harĩa erĩgĩrĩirwo gũkinyio igoti-inĩ na gũteithĩrĩria harĩ ũtuĩria. Amejitambulisha kama Lilian Asachi na pombe ambayo imepatikana hapa inaaminika kwamba kuna utengenezaji wa pombe haramu katika boma hili na mshukiwa atafikishwa kotini Jumatatu ijayo ajieleze ni kwa nini anaendeleza hii biashara haramu. Maya mokite rĩrĩ mwĩrĩ wa mũndũrũme ũmwe ũhithũkirio barabara-inĩ itũra-inĩ o rĩu rĩa Mũtirithia agĩkwĩrwo arakuire thutha wa kũhĩnda njohi ĩyo. Aikari magĩcakaya wongerereku wa wendia wa njohi ya cang'a mwena ũyũ. Togotika ciana citũ nginyarĩ togotigwo nake tutabaki na nini? Tumezika watoto wameisha. Tuambieni serikali, mnasemaga mko na mikono mirefu, kwani kwa kadogo mkono yenu haifiki? Kwa kadogo mkono yenu haifiki? Watoto wetu wameishia huko. Kila wiki mtoto anaokotwa barabara. Kila saa
mazishi moto. Kila siku mazishi moto. Kila mwezi mazishi moto. Wiki ikiisha mazishi moto. Mata ukisikiza huyo kijana hakuwa mgonjwa, chang'aa. Ukisikiza huyo mzee hakuwa mgonjwa, chang'aa. Miti mirefu na kasino. Tumechoka. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Thutha wa ngucanio gatagatĩ ka onjoria gũtumũka mwena wa Gĩtengera Kajiado kũrũmĩrĩra kweherio kwa endia mĩarĩro mĩkĩra-inĩ ya barabara, rĩu maiguanĩire matonyo thoko thirikari ya kaunti ĩkinyĩrĩirie kuga mĩhang'o yothe ya wendia ĩrĩtwarithagĩrio na mbere thĩinĩ wa thoko na gũtirĩ andũ magwĩtĩkĩrio kwenderia barabara-inĩ. Waciko Akiarie nĩ aratarĩria. Kũrũmĩrĩra ngucanio iria ikoretwo ciĩyumĩrĩtie gatagatĩ-inĩ ka endia a mĩarĩro taũni-inĩ ya Kitengela na maobithaa a kanjũ na gũcũngĩrĩria hathara, rĩu nĩ gũkinyanĩirio ũiguano wa endia ya gũtwarwo thoko-inĩ ya Kitengela. Mũrũgamĩrĩri wa mĩhang'o ya thirikari Kajiado ya irathĩro Bruce Likama akiuga gũtirĩ mũndũ gwĩtĩkĩrio kwenderia mĩkĩra-inĩ ya barabara. We have enough space in our market. 653 slots, empty slots in that market. In fact, if you go there, the first floor, the ground floor, and the third floor. The first floor and the ground floor are completely empty, and the ground floor is half empty. So we'll have enough space. So we are going to reissue them to those workers who are selling on our roads. Munini wa kamishona Kajiado ya irathĩro Ruben Latemoa akiuga nĩ ahotorete kũng'ethanĩra na nyanake iria ikoretwo igĩbunja matuka mene rĩrĩa kwagĩa na ngucanio nini. Nataka niseme hakuna hoka ametuletea shida. Shida ni goons. Tumewatambua hawezi tufanyia vile walifanya the other day. Tumepanga kufanya musako kuanzia siku ya leo kuhakikisha kwamba hawa maguni majambazi hao wote wametoka Kitengela. Na nataka nitoe honyo kali kwa wale maguni wanatoka Mrorongo, Rongai, Athi River wanakuja kusumbua. Ona gũkĩrĩ oro ũguo, endia ya amĩarĩro magĩtongorio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wao Peter Ndung'u maugĩte makoretwo marĩ na ihinda iritũ amu kwa ihinda rĩa kiumia kĩmwe matikoretwo makĩhingũra wĩra. Tujui hata hii process nyingine ya soko ita take for how long. Hali yetu si mzuri. Sisi hatujajua shida yetu kwa sababu hata hapo kitambo tulikuwa na agreement tutakaa kwa barabara. Jua tukuwa tumepata space pale kwa ile. Na wakatuambia tukae kwa barabara, tufunguange saa 5 kungojea soko mpya inajengwa hapa chini. Sasa tujui agreement nyingine ama hii mambo nyingine ya kufutua kwa barabara imetoka wapi na iliongelelewa wapi. Ngĩribotera Inooro FM kuma Kajiado ya irathĩro Getwo Wacuka wa Kiaria. Kũngĩ nakuo okũ Kajiado mwĩkũĩrwo ũmwe wa wendia wa bangi nĩaneanĩte moko-inĩ ma maobithaa borithi ceceni-inĩ ya borithi ya Bisil nĩ kũrũmĩrĩra mũgũrũri ũrĩa ũtabanĩtio nĩ mũingĩ wa Bisil ũnyitanĩri-inĩ na athuri a nyũmba 10 itemi-inĩ rĩa kũhukia wendia wa indo ici nganania. Na thĩinĩ wa mũgũrũri ũyũ mũtumia ũmwe nĩ aikĩtio ngono arĩ na mĩthogoto 50 ya bangi gũkũ mũthuriwe agĩthara kũrĩa maobithaa borithi maugĩte nĩ marethana nake. Caroline Charo cifu wa itũra rĩrĩ augĩte mũgũrũri ũyũ no gũtwarithio na mbere agĩtũgĩrio ũnyitanĩri wa mũingĩ bara-inĩ ya uhukia wa wendia wa bangi na njohi thumu. Lakini tumekuja kushika na tumetoa kashimu ambayo nyinyi mmeona hapo na tumetoa bangi mingi sana na tumeshika mama mwingine pale town. Kwa hivyo bado linaendelea. Hakuna kitu ambaye anaitwa kabila au nani. Hakuna Masai na hakuna Kikuyu au Turkana au nani. Ile mtu ambaye anafanya kazi mbaya hapa Bisil lazima tunahakikisha kutoa. Kwa sababu tumeshika Mmero, tumeshika Masai na bado tunaendelea kushika wa Masai ambaye ilikuwa hapa. Wale Masai ambaye iko hapa kama endi kushunga ng'ombe yao na mbuzi, basi hapo sasa ndio watakuwa shida. Tutaweka ndani yote. Kwa hivyo leo tumeshika na huyu sasa ndio tunatoa kitu sake ahame aende nyumbani. Ile madhara tumepata kwa sababu ya bangi, hatutatulia, hatutapumzika, hatutanyamaza mpaka kila mtu ambaye anafanya kazi ya bangi Bisil atoke Bisil. Jana usiku tuliled operation usiku pamoja na wazee wa vijiji. Amokera mangĩ maingĩ na njĩra gwĩthirana wona ciehanda thaa 10 ya hwaĩ-inĩ wanyitanĩra na niĩ Fidelis Wang'ang'a. Inooro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200.
guku gwito itura ria Ndarugu thina wa thitima ni thina ukoretwo we munene muno na ni kuri cienderio cia iria ta hena gitwe Kirimaris Dairy hena Karatu Dairy na ithe icio ciothe ciria na thitima. Muikari wa Kiambu woragia niri Inoro FM ni turakurehera tabarira ya utauku matura-ini Kiambu edition. Haria mathererera haticokaga gukura kindu tondu mai mani mekitwo test ni makoneka haria magerera irio iria ciho ni guthira ithiraga. Ni muthenya wa gatano tariki 27 mweri uyu wa keri tauni-ini ya Gatundu mukawa-ini wa Panari kurigania na thoko. Muikari wa Kiambu wiyumirie niguo utaukirwo ni tabarira ciegi urimi ugima wa mwiri githomo gatagati ka mangi. Ndarirerio horo wa bara ya Mumbu-ini ni twariki cukuru kuma twi nathare nginya form 4 ndire athondekwo. Ukonyitanira na andikitwa mohoro Jeff Muga wa Waithira, Fidelis Wang'ang'a na Weru wa Mwangi makiaraniria na atongoria thure anyitite mihonge-ini ngurani hamwe na ataramu. Ni njohi ici hingwo na macibu ni maranyua riu magigituteithia ati angiko cibu ni aranyua mwanake tocio ni aranyua no ungigituteithia. Ni kwambiriria thinashara cia hwaini nginyagia thaa 3 cia utuku tauni-ini ya Gatundu mukawa-ini wa Panari kurigania na thoko. Inoro FM ni mani ceceni hakuhi nawe. Ngorono ya wonjoria ukireherwo ni Inoro FM. Hwaini mwega muthikiriria wa Inoro FM na riu ngunyite ugeni metha-ini itu ya ngorono ya wonjoria. Arimi guku bururi-ini ni mathingatitwo makoro mari maitho makigura mbegu cia kuhanda. Ataramu a maundu megie urimi maugite kimera turaingira kia mahanda na banene ya arimi ni ikoraga igikungirio wara na njira ya kwenderio mbegu cia ngungo na uguo magatigwo magitara hathara thutha wa kimera. Anyiti itemi ruhonge-ini ruru rwa urimi riu makiranira kurutithania wira na honge cia uthurimi wa mimera na mbegu niruo KEPHIS gutigirira arimi matina kungirio wara. Evelyn Musyoka ni afitha ruhonge-ini rwa utaramu wa urimi. So definitely yes, there is counterfeit. We understand how counterfeit really impact on the whole area of food security, because already if you don't have the right input starting from the seed, of course your yield is totally compromised. And here we are today just telling the farmers, please make sure that you're scratching your seed, authenticate. Ngorono ya wonjoria. Ministry ya urimi ni gutabania mubango wa kwandikithia arimi weru mworoto-ini wa kugacirithia mutaratara wa kwamukira bataraitha ya thogora wa thi. Hamwe na mangi thirikari igukorwo igikinyaniria ni gutigirira mutaratara uyu uri nyagagio na njira cia kiriu. Ni ndeto ehithuritio ni mwandiki mukaru ministry-ini ya urimi Paul Rono agitariria arimi mekwamba kwandikithio mbere ya ndumiriri ciao ithurimitwo. Orohoro no athite bodi ya irio nyumu bururi-ini NCPB gukorwo igiteithiriria mubango-ini uyu. Ihinda-ini riu Rono ni arutire mukana aria mekunyitikana magitororokia thogora wa bataraitha iyo ya thogora wa thi, akiuga ibatie kwendio na ciringi 2,500 hari ikonia ria kilo 50. Ngorono ya wonjoria. Muthia thukuru wa mathomo ma iguru wa Park ni uguthagania igomano 3 mweri-ini ukite wa gatatu na iria ikurehe hamwe atongoria kuma gitaro-ini giki kia Afrika oro undu mwe na kuma ituri-ini ingi thiini wa thi iri ni cia gucirira maundu megie wigiririki. Vice Chancellor wa thukuru ucio nwe Professor Dionysius Kiambi ataririe igomano icio ni igutema itemi nene hari kugacirithia mitaratara ya utongoria na uramati wa maundu. Na ni igomano iguthaganio unyitaniri-ini na kamiti ya kurwa na ungumania guku bururi-ini EACC. We believe in transformative leadership because, as John Maxwell says, everything rises and falls with leadership. When we equip transformative leaders as our students, they go out there in society to transform. Ngorono ya wonjoria. Na ucio niguo muthia wa maria tugukuhariirie metha-ini itu ya ngorono ya wonjoria. Ngakwendithiria hwaini mwega ugithie na mbere na gututhikiriria. Nie njitagwo Sam Njuguna. Ngorono ya wonjoria wareherwo ni Inoro FM. Tuzidi kuinuana na Senator Promotion iko on. Kila mtu ni mshindi. Wakati washindi 5 wa grand prize ya milioni 1, 500,000 kwa mshindi, 500,000 kwa community project. Plus, kuna washindi wa cash prizes za kila siku, shopping vouchers za kila wiki na home makeovers za kila mwezi. Ushiriki, shika mag 2 za 500ml Senator Regular ama Dark. Jengwa scratch card, kwaruza na utume the 7-digit code kupitia SMS kwa 20770.
shinda milioni na tuzidi kuinuana na Senator Promotion. BCLB number 0000294. Sheria na masharti kutumika. Unywaji wa pombe kupindukia unadhuru afya yako. Hairuhusiwi kuuzia walio chini ya miaka 18. Wananchi wajenga nchi kwetu nyumbani kwa jirani. Tupike sembe vile inafaa. Sembe rangi oriji ya kuvutia. Nutrition fiti mlo shibisha. Tupike sembe vile inafaa. Uria mutiurathi ukurite urorete na iguru niguo muri wa itimu no guthiaga wikurukite urorete na thi. Ni umeri ya mitambiro igagitambo gutamba muti ugagikinyira gwikinyira o ati ona ihukani cioka itinge woinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ muti munene ikoretwo ri kĩgunyi kũrĩa rĩrĩa mahiũ heirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Gwitũ itũra rĩa Ndarugu thĩna wa thitima nĩ thĩna ũkoretwo wĩ mũnene mũno, na nĩ kũrĩ cienderio cia iria ta harĩa hena gĩtwe Kilimaris Dairy, hena Karato Dairy na ithĩ icio ciothe ciriaga na thitima. Mũikari wa Kiambu woragia nĩrĩ Inoro FM nĩ tũrakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũũra-inĩ Kiambu edition. Harĩa mathererera haticokaga gũkũra kĩndũ tondũ maĩ maya nĩ mekĩtwo test na makoneka. Harĩa magerera irio iria ciho nĩ gũthira ithiraga. Nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 27 mweri ũyũ wa kerĩ taũni-inĩ ya Gatundu mũkawa-inĩ wa Panari kũrigania na thoko. Mũikari wa Kiambu wĩyumĩrie nĩguo ũtaũkĩrwo nĩ tabarĩra ciĩgiĩ ũrĩmi, ũgima wa mwĩrĩ, gĩthomo gatagatĩ ka mangĩ. Horo wa bara ya Mũmbũ-inĩ nĩ twarĩki cukuru kuma twĩ natharĩ nginya form 4 ndĩrĩ yathondekwo. Ũkonyitanĩra na andĩki aitũ a mohoro Jeff Muga wa Waithĩra, Fidelis Wang'ang'a na Werũ wa Mwangi makĩaranĩria na atongoria thure anyiti itemi honge-inĩ ngũrani hamwe na ataaramu. Nĩ njohi ici hingwo na macibu nĩ maranyua, rĩu mangĩgĩtũteithia atĩa angĩkorwo cibu nĩ aranyua, mwanake ta ũcio nĩ aranyua, nũ ũngĩgĩtũteithia? Nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nginyagia thaa 3 cia ũtukũ taũni-inĩ ya Gatundu mũkawa-inĩ wa Panari kũrigania na thoko. Inoro FM nĩ ma nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Kuihuria nĩ kuihuria tũgĩtelefoni Joy wa Macharia mena Jomo wa Nyariga. Mũthenya wa Jumaa ni weekend starter. Ngaragũrĩrwo njikare njũĩ njĩrwo nĩ nyĩkana nĩ mbeca thũkie na ndĩcithuthagĩra ta mwana mwisho wa mweri nĩheagwo mbeca milioni 400,000 na ndĩwakĩra tũkĩmwe gĩkũrũ gĩathamĩtie kanua tandamathia na ndĩcithuthagĩra ta mwana ta mwana.
Nitago mwarimu James Mbogwa neguthie gogo ni kwa Inoro FM mushi want ginotana tha kenda na dakika 19 huko ni kwa Inoro FM graftin abaratha kama makete barra yako yoria geto Joy wa Masharia Jomo Wanyathira tukisonga nayo hadi tamati thari ritu ria keri na tutigire dakika 40 minutes only tuko tukigira weekend officially nigetha wa Masharia thi eharirie ni ndwate barra ya mugithi by the way Friday ni ngoma mathameri kidogo leo mko na hu muthi twina ebezo no Katoi na this guy. God. Hii nabia gutega taranio. Maitu. Really, guy. No, that is serious. But ne todo arere tini efangaga. Ai no. Wira wakwa ni host. Ni producer jirega no ndramenya todo ndironete ni gonete nyamu yo. Wira itu ni wikire tuikagirio twina Katoi. Na marari moke kirega tumahegizithanie marari moke na kamwana wa Jini kamwana aratira Sube Sube mane watekia kuishi kwingi kuona mengi mane wale na mama wandire mawe ne anire toke marima manyamo leo kirora na leo lazima ishike lazima ruko na Sube na tuna Katoi ile doge koi wewe na muelewa na muelewa itakuwa moto ile sawa itereze hivyo leo niegerekereria wera bako weekend no na nigetha thiga gikenere tandu ari angi ugatukora ri ithe tumomokira tene atire na negam ni mukea kakirucio kiroko mugicirio horo wa Saturday utukui nani wakora riu ngimomokete wakugwira Ngai tu no maiganania itu no anagutire kindu kiuru ta ugoro ira Saturday utuku ona kaba Friday ndeto kikinye hau asa tondu thiaga atiriri no Saturday niguo kwina magongona niguo kwina sherehe niguo akora uhe andu muguthiete kwina uthoni githaga thina niguo murarikia muratino karutwo nyumba na hindi yore hariria oikaro ndungikunda ngihutia kuri muda na tha okithio kundite we I don't need the hate wira gitio and you know that wira niguo mbere ni he muthenya umwe ndekirio guo ndiari njuke wira yes no hare ndari ri niguo twikire ni ni muhuthu guka gukwamura mundu guku mitha kikaro kana kugara hanana wakiga wedu ruoka karana nagaku kakana tewe jabirika kwano likio gaku jabiriria we haya hedi ori ngagurika ne tukihana ine hedi ori munene ule wali kuori tu Jeff ni waji kwa Gitonga leo ni eri weka kasho ya rashuria ni uria ni Simon Kibe Simon Kibe ri agitira kindu thasiga na kindu around themwe akiuga ndangehota guka na ni hedi ya themwe ri kwina uthoni kwa niba bas tukenete ukabuthu ringi ti munene jomo weha hedi muci no raingira wira utuku no hedi nyamuni ikirite hoda na no warutaga wakorire mithambo-ini atha murute haya ndakorire Benjamin mena muthuriti makungu hedi ndari mugeni ndari mwereru guku ngiko ni ngwiyumia ngiheo mai masukari ni Benjamin Kari kuna muruga karibu sana muthikiria perane ya ino guku ndotobora rashoria ni jikarire gitege Simon Kibe na uthuo guo kina Benjamin yoka ihenya aguthoka hare murango inio na mikaide sawa kajiko kahinya ade sawa si tuigira liborwa mundu wetu shifta wa Maria kijia jamuna mia walia microphone off kira binoke age gaso ari we kirira nyimbo donge die kirafu joyore mogori nenge wetia mere okajia nai nenge wetia kedo okajia mithi doka etha maki kaba o eduano oke etha maki ko
maisha. Wenawe mwana ote aciari nĩguo gũthomithie ndũkanegwatie kana eo kothi nayo geteithia ũkĩarĩra thĩ ũrĩa ũrĩ ũhiki ndũkahe thamaki kaba ũhe nduano ũngĩhe thamaki kũrĩa ũmũthĩ no wahe nduano kũmĩrĩra maisha no wahe nduano kũmĩrĩra maisha. Ni wa Texas. Karimika sana. Devi. Ulio Canada. Ogokari. Ugini mwega. No agoteithie. No angĩkũhe kĩndũ. No nginya kamere. Angĩgũteithia. No nginya kamere. Angĩgũkomera. Gũtirĩ ũtamenyaga. Ndũkahe thamaki kaba ũhe nduano. Ũngĩhe thamaki kũrĩa ũmũthĩ no wahe nduano kũmĩrĩra maisha. No wahe nduano kũmĩrĩra maisha. Angĩ nao matũtuire ngombo tũmathũkũmagĩre maikarĩte thĩ ndigwakuĩra nĩ kwaga otherwise mũthenya wakwa no ũrĩkĩa. Ndũkahe thamaki kaba ũhe nduano. Ũngĩhe thamaki kũrĩa ũmũthĩ no wahe nduano kũmĩrĩra maisha. No wahe nduano kũmĩrĩra maisha. Muno brother mugwetha wa wairimo geithĩria mwĩthegei epukoma maina wa Afro Studio geithia Karis cheza cheza cheza. Etago ohangla ya Kikuyu atakama koyo dawano na wahe dawano ne gotoro weteithĩtie tene na tene gukira kunegererio kindu gitagwo thamaki wona wanegererio kire gwika no kumiria muthenya ucio ucoke weinekere. Ohangla za Kikuyu zina hitingi tofauti sana, by the way. Tamu tena sana. Ukithikiriria kindu gitagwo ohangla ciothe cia Gikuyu ri ataruru wakaredi na Tony Young koriri mangithoma na ndiri menge ona ohangla ona arege by the way yakadege tagwo Nicky Young itoika ni oyo. Acha nikuonyeshe pia hiyo ya mtu ana jamaa anaitwa Nicky Young. Hebu zie wenda we muria mwina mundu uria agirire ona gutuika ndwagaga mirima na mabone bata nĩ ihinda rĩrĩa rĩingĩ ikare ũkenete nĩkĩo ndaiga nguthuthĩre na kamwe ka wendo bata nĩ ihinda rĩrĩa rĩingĩ ikare ũkenete nĩkĩo ndaiga nguthuthĩre na kamwe ka wendo korwo nĩ ndoi wendo wĩ mũrĩ yakũhikirie tene korwo nĩ ndoi wendo wĩ mũrĩo gĩatirwo wakwa tene korwo nĩ ndoi wendo wĩ mũrĩ yakũhikirie tene korwo nĩ ndoi wendo wĩ mũrĩo gĩatirwo wakwa tene gĩatirwo wakwa tene. Matwanyitana nawe mwendwa ndacenjirie mwĩrĩ ũkĩagĩra ngĩnyoroka na ngĩita guoya wendo waku ti wa maheni tawa ndendira ĩnjiresa mũconi njuĩrĩa kĩmũikia ngũri-inĩ wendo waku ti wa maheni
Dendira ejire samuson nijiene demoikia koline koronido edo emore yako hiki yetene koronido edo emore yati wa kwatene koronido edo emore yako hiki yetene koronido edo emore yati wa kwatene yati wa kwatene wega muno switi ore nawe gomeire githuri nigiaku ngorwe kihura jiguaga wega ngomeire ciero ciaku orera gatakana kehenyina gakionga jiguaga wega muno ngomeire ciero ciaku orera gatakana kehenyina gakionga koronido endo wemurio yako ikiria tene koronido endo wemurio yati wa kwatene koronido endo wemurio yako ikiria tene koronido endo wemurio yati wa kwatene yati wa kwatene Unagira pesa ciake na kiria ndete nikio niria waretie sawa kuceragagia tugarira o hangra na mugithi kaba gukena twakinya nyumba hujiraga Bebsita waikuacha tukaina o hangra na mugithi kaba gukena twakinya nyumba hujiraga Bebsita waikuacha ala koronido endo wemurio yako ikiria tene koronido endo wemurio yati wa kwatene koronido endo wemurio yako ikiria tene koronido endo wemurio yati wa kwatene yati wa kwatene Kuihuria muthenya wa Jumaa ni weekend starter. Soe wa masharia Tothokia ira kama tiro hotafu ya mkachana tu wenda gutuma wakoma kinyia Umeleri amelione twenda nite nawe hatuachani tu wenda gutuma wakoma kinyia Umeleri amelione twenda nite nawe hatuachani tu koronido endo wemurio yako ikirie tene koronido endo wemurio yati wa kwatene koronido endo wemurio yako ikirie tene koronido endo wemurio yati wa kwatene yati wa kwatene tupendane hatuachani mo etagwo Nicky Young mixer ya mugithi na ohangla tewendo wiki iko moyo Ketiro bakwatane mani rwimbo rwegai koronido wendo wimuri yako hikirie tene koronido wendo wimuri Ketiro bakwatane karibu nani Inoro Ona mburoka irete Inoro noyo era sinamo Inoro FM Netuva wa mathako Right, bamba mwana michezo tuigire iharo-ini nani the Super Lady Mugure wa Karuiru. Riri mashindano magari mathe ma World Rally Championships ikirekari ya Safari Rally rifagirwo kwambiriria mweri ukite tariki 12 amaterefa kuma guku bururi-ini mathiete na mbere kwihariria oro umwe na ngari ciao. Njorua maita meri ya gitaru kia Africa na guku bururi-ini Karan Patel akihiriria meharĩria-inĩ make na makiria gucekerwo ngari muthemba wa Skoda Fabia R5 iria egukorwo akihuthira. The Skoda has been a good car. It's a strong, well-built car.
and we're happy with what we have. It's quite an outdated machine, but nonetheless still very competitive under control of the right person. So we hope to think that we like to think that we have what it takes to bring it to the top position amongst our fellow Kenyans. But yeah, it's a good test. It's the same car, the same engine, the same body we used in Tanzania where we won last year. So hopefully nothing will change and we'll be able to accomplish an equal result in Safari. Patel no ria uri no menyeru munene agateithirio ni ndereba Tausif Khan na agakorwo agicindanira gikiro gia keri nikio WRC2 aking'ethanira na njorua itiganite thiini wa thi. Nayo timu ya Kega FC kuma kiumia igathaka na Shield FC kiaroni gia Gatito Primary aciada thakenda cia miaraho aririgia FKF mwena wa Gatundu South pool A kia Mwangi na makanyita ugeni Ng'enda FC gukuna Riverside FC makigenera Red Arrows akahugo-ini Stadium pool B Mamangina igacemania na Muthiga FC Mutomo Primary Red Bull matindikane na Sununoki kiaroni gia Gikure na Okaratu mari mucii matukurane na Homeboys kiaroni gia Gikure Primary. Murithi rimwena wa Gatundu South ariwe umenyithitie rivoti icio. Na timu ya Kenya Army thutha wa kwaniranya na kesho NYS irana setithatũ kwa imwe ngeragano-inĩ cia rigi ya irathi na mbere kiaroni gia Kasarani. Omothe monetio gagabute ni timu ya thigari cia AP Kenya amakimaguthana setithatũ kwa imwe meraho ya omothe ari hotani ure umwe wa point 25 kwa 20 22 kwa 25 25 kwa 21 na 26 kwa 24 kahinda-inĩ gaka ngucanio irathie na mbere ari gatagati ga timu ya Biraro KDF na thigari cia Jera kuma mwena wa Western. Hau gabere Eldowas ikigutha timu ya thigari cia Jera kuma Rift Valley na seti thatu kwa imwe. Ngucanio rito omothe hwaini igukorwo ri thinacara cia hwaini Chema Volleyball Club ikiamburana na gutukurana nake kuma Gicũa-inĩ Kenya Port Authority. Na kirafu gia Kiunguni FC weekend no betikaine cia kiurata mekuna na thigari cia Chuka oro domwe na kirafu kia Weru FC na kuringana na coach wa Kiunguni Maurice Karani akiraniria na mwandiki witu Monica Nyaga ngucanio ici ni uteithio munene hari mbeu njithi gwakinya ni weekend. Maurice Karani uria ni coach wa kirabu gia Kiunguni FC ni atariritie magakorwo na friendly match weekend ino pamwe na Chuka Police na Weru FC kuria eresete ni njira ya kuleta mbeu mbiri pamwe kenda monekana makaomba gutethererio ni atongoria angegia gutigirira matikwithungiria kirinda wa cia kulevya. Tuna friendly Sunday Chuka Police na Weru magasa tu timu ithatu wa kwibanga ningi tuona baino none ba cia tsaini tuona tugutethererio ni makuromba ite nginyano andu mebira na uniform tubota gwikuria na gicagi jesi minani urite muno mathie milani riu kabira rwangu gange macukania bamwe tubwae mageuca mara mundu akauma ari muno gwathiite kuthamba ari muno na kuma. Peter Kim uria ni coach wa kirabu kia Chuka Police nake akigweta irabu iria igakorwa ikithaka weekend ino ciengi kuria augite ari ngwa tukaje friendly Kiunguni that is a game tukatotore na kwao na tugerete muno tubete ruguta gakorwa ikithaka ruguta alafu yani legend ya Magondo. Kiripotera medani ya mithako Chikegamba Ng'ombe Mbita Monica Nyaga. Bamba mwana michezo kunigo iharo-ini gutarie Jetathe Super League mugure wa Karuiro. Netumva wa mathako na Inooro FM. Kuihuria tugitelefoni Joe wa Macharia mena Jomo wa Nyadira Dina Abai Mondo Banya Muranga Nina wasiana Keke orenda konyonia Iunere aona ndieregete gukuhutia Neke gatuma onje keke imbirania Magakaka na taine kahana songorura Wagoterera nguo ici ciaku na umeothie
Ukohwa kwando igandi kulera songorura Ogoterera nguo ici ciaku na ume othie Ukohwa kwando igandi kulera songorura Kuihuria Noria ndi muiro ngeciarithia nigoro atia Anjĩtani atia na wĩra nĩ ndutaga wega Noria ndĩraigĩte mũthitho nĩ ũndũ wa mbirũ Akianda tothie social media ũheithe mwana Ũgoterera nguo ici ciaku na ume ũthiĩ Ũkũgwa kwando igandi kũrera songorura Ũgoterera nguo ici ciaku na ume ũthiĩ Ũkũgwa kwando igandi kũrera songorura Senior Jeremy Nendera sensi mwana uyu ni wa Mr. Mbini Imona ni ile tikito kokio ya namba Kondo winanda ni urendete komendi siake Akakana ini urona iromo neta siake Ogoterera nguo isi siaku na ume othie Ukugwa kwando igandi kurera songorura Ogoterera nguo isi ciaku na ume othie Ukugwa kwando igandi kurera songorura Oyo muthako ndingĩrigwo nĩ kũũthaka Ona niĩ njĩtĩkĩria nganyuithie rangi kwene Tũkĩiganane tũiga ndigũtigwo na eno Gathakana niĩ njiarithie Wambũi mĩcore Ũgoterera nguo ici ciaku na ume othie Ũkũgwa kwando igandi kũrera songorura Ũgoterera nguo ici ciaku na ume othie Ũkũgwa kwando igandi kũrera songorura Oyo muthako ndingĩrigwo nĩ kũũthaka Ona niĩ njĩtĩkĩria nganyuithie rangi kwene Tũkĩiganane ndoiga ndigũtigwo na eno Gathakana niĩ njiarithie Wambũi mĩcore Ũgoterera nguo ici ciaku na ume othie Ũkũgwa kwando igandi kũrera songorura Ũgoterera nguo ici ciaku na ume othie Ũkũgwa kwando igandi kũrera songorura Saimo engineer Geithia Tony K Yandai Kanya kanda to Ilia mainu Urume mugima ndekago Tigaretie ndagĩka 14 nĩgetha tũkorwo tũkĩinĩkĩrĩria tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ Oko nĩ kũinora nĩ mũciĩ wa tũginotana Karibu tena sana thĩinĩ wa ndagĩka cia mũico na wega tũkũririkania atĩ wa maitũ nĩ tũrakũnengereria mbeca thĩinĩ wa changamkia chapa *236*2# wĩra waku nĩ mũhũthũ mũno makĩria nĩ gũcokia ciũria ciĩgiĩ na Inooro FM tabarĩra ya thĩrĩrĩka andũ wĩkaga tabarĩra ya thĩrĩrĩka Ruth wa Karĩndĩ wa Ndeithi kana Karũimbo Mũkũri-inĩ Arĩa ũkũnyita kĩũria wona wanyita correctly ũkanengererio point igana rĩmwe wona wanyita wrongly ũkaheo point 50 na wanengerio 50 nĩ tondũ wa kĩ ona ũgwĩte nĩ tondũ point ici ciothe wona cionganĩrĩrio pap ũgakorwo atĩ we wĩna mweke mwega mũno makũingĩra thĩinĩ wa draw oyothe rekwo thĩinĩ wa Inooro kana nĩ rũciũ kĩroko kana nĩ Saturday kana nĩ thaa ici tũrenda kũheana *236*2# akiwa mitambo-inĩ getwo Jinar Mũrĩithi Songorura Ũgoterera nguo ici ciaku na ume othie Ũgakanda igandi kũrera Songorura Songorura no andũ a Kirinyaga mangĩtwĩra Songorura Songorura ni watu wa Kirinyaga labda watu wambie andũ a Facebook lang no mũtwĩre Songorura nĩkĩ no tũrĩre Jinar tũmũrie tokorwo wa maka ũkoretio nake ndoĩ Songorura gwĩcia nĩ ũtarĩ mũndũ arumaga ũritho songo maũndũ nĩ maingĩ mũno Songorura kana kono na oitura rĩ he tũrĩtwa tũhũthagĩrwo kũndũ kũu nĩkĩ tũrĩtwa matarita rĩrĩ Igana yaku ni not too much. Do.
Ni wa mbere nĩ ngũnyitũkĩtio na rigo nĩ yako sasa ithaa rĩrĩ kana nĩ he ũtekĩrĩte kana nĩ atĩa tabarĩre no ya kũihũria maũndũ maingĩ mũno ikaraga ũkĩndoraga ũikaro kidogo yes ndĩrona mũndũ wĩtagwo Auntie Fidelis wona cianda thaa 10 cia hwainĩ nĩ egũka na mũndũ wĩtagwo Gashohi between ndido na complain ati wacha ni chomo oboi tutire thitima for 3 days tunaumia no terere ndo Kenya Power tuna mundu witu rutawera ugoro media anaumia please andu aikaria somo kuria obui gwikirira ithitima matire thitima for the last 3 days abo mathitima cingiro kugea nginya heho wanaumia koma tene imagine Gashohi between anasema wanaumia angikorwo we mwena ucio tafadhali na we mundu wa Kenya Power na uhote kujenga wa Kenya Power mathondekerai Imuru Finest Whitstone Studios Gusana katwa semania nawe ucio mwenake ari wakwa kinogia no kimenyetini tari wa mbere woi ni ari na gikenda ni ndi wa 10 no kimenyetini tari wa mbere woi ni ari na gikenda ni ndi wa 10 ijui ni akwiraga ri bakwa tene no ni twagitiganire kiambio ni akwiraga ri wakwa tene no nĩ twagĩtiganire kaimana ndamwĩtaga ũtaboriji ũi nĩ njũĩ ndũmũmenyete wega wendo mweru wira ngori urugari muingi hau ni weigirire murigo wendo mweru wira ngori urugari muingi hau ni weigirire murigo nijui ni akwiraga ri wakwa tene no ni twagitiganire kiambio nijui ni akwiraga ri wakwa tene no ni twagitiganire kaimana Tutiona na garuheni oi ona korono ndikaga message na gutirio nemwe ndimithomaga na mandiendaga kumenya no ria kugaga na gutirio nemwe ndimithomaga na mandiendaga kumenya no ria kugaga nijui ni akwiraga ri bakwa tene no ni twagitiganire kiambio nijui ni akwiraga ri bakwa tene no ni twagitiganire kaimana ikwita njuge tutingionana nake no kuonana nake no akaiguru tũgĩtũrwo mũndũ cira wake nĩ Ngai no niĩ nake nĩtatuoranire tũgĩtũrwo mũndũ cira wake nĩ Ngai no niĩ nake nĩtatuoranire
Nijui ni akwira gari bakwa tene no nitogetiganire kia biu. Nijui ni akwira gari bakwa tene no nitogetiganire kaimana. Nani aliyemojua ndio Karabaza Songa baba. Kwira gari bakwa tene no nitogetiganire kia biu. Nijui ni akwira gari bakwa tene no nitogetiganire kaimana. Siku Bradrick no nagamatu gado. Tago John Kembu all the way kuma kure mene wali muru rwĩmbo rwĩtagwo wari wakwa natukinyiria wega thaa kenda ndagĩka 51 mohoro-inĩ maitũ ithaa rĩkĩhanda. ma MCAs gũthingata mathukĩrwo kĩgĩna gĩa kũramata icigo cia wards. Borithi mwena wa Molo gũtabania mũngũrũrio wa kwĩtana na njohi ngananie. Na Minister Ogamba gũthingata arutwo maingĩre mathukuru ma TVET wona cihanda wega thaa 10. Anti Fidelis wang'ang'ania gũka na mohoro macio acokia kũrehere mangĩ maingĩ marĩa arathiĩ na mbere na gũkũharĩria. Macio na mangĩ maingĩ nĩ mũtũgũgũtambũrũkĩria ithaa rĩhanda. Adega ici ciagĩtigara rĩ tũgwetha mũndũ wa changamkie chapa very fast nĩgetha tũkorwo tũkĩaranĩria nake aikorwo nĩ egũkorwo kana twambe tũmongerere ndagĩka 2-3 ũguo 4 nĩgetha tũgĩcokererie tũkũnengererie mbeca cia changamkia chapa *236 *236 *2#. Ate what weekend starter. Ndio ginya munene ni oruboro. Ndokire kana irongerwo ndenda hiki no nginya nderute guomboko. Ngĩrigwo njĩke atĩa na magũrũ makwa mothe na mane makucoto. Ngĩrwo njethe kũrũ nĩwe dance master yule wa madanza kudonjo. Ngĩrwo njoe moko hamwe na gasmairo nderuta ikinya niĩ ndĩ thoko. Piga up burukanga, buruka, piga up burukanga, buruka, piga up burukanga, buruka, piga up, piga up, piga up burukanga, piga up burukanga, buruka, piga up burukanga, buruka, piga up burukanga, buruka, piga up, piga up, piga up burukanga. Akinyota in the room and the lights get right now. Nimekuja na ubad body moving like a fighter. Steam panda, vibe kuwe tighter. Kama uko na mali pesa blank city lighter. Bend down, pause while I bend down, pause. Kahora, kerirone karido. Kahora no menya dena toido. Maya, matumbe, maya. Sorry, waka, twende tena. Maya, matumbe, maya. Let's go. Piga up burukanga, buruka, piga up burukanga, buruka. Chana jioni umewega. Ya burukanga. Ni umewega pio. Donate video turekire haja na Benjamin. Asa ekale rugama. Unacheza na mimi. Na story hizo headphones ndio nataka. Nataka nione challenge yako vile inaweza enda. Cheza na mimi. Are you ready? Twende. Hapo sio hapo staki hapo. Ilete. Staki hapo. Haya acha tuanze ndio hiyo mkuu. Twende jomo. Buruka, piga up, buruka. Aterere gai mwake.
buruka, piga up, burukanga, burukanga. Ora inarere, okumio igoro kwa Ngai, okumio igoro matuine, na moigu anigoko de. Sapo. Bado awe di mwega. Tabitaka sapo. Umejaribu lakini. Thank you baby girl. Mere wairi moto tike muthingate na weekend ndio wachangamkia chapa. Atafili vizuri, weekend yake itakuwa tamu tena sana. Alafu mimi na wewe we go. Twende nyumbani. Yes sir. Bas kaza shema nyakula za makimo mitabu ni tunawapenda tena sana tunahota kwa mutabu raga mwede. Akina Recho Jenga thank you so much. Akina Bitu Gathi mudogo wetu wadati wage tuda. Manie kwa bedu. Thank you so much. May God bless you. Bye bye and bye bye for now. Tawo jobo wanyavira. Yedero area. Wikaragia Jeff kuria muthenya wa muthenya na ni akinya umuthi. Muthenya. Na hata wikaraga nake uko nditukiriaga ma story one to one. Kena mukana. Okay. Hado. Oh sorry. Ke muthuri uyo. Ara uthia show yako yuria. Acha by the way tereke ndimwire. Ni ndingihuthia show ino. Ni by the way ya. Ino show ria na njikira ri. Iyo ni your mother ino. Ni vitu ngoragwo ndi passionate nayo. Ungihitia uthaka nayo ri. Ni ukuhigicana. Ni ukuinuka. Edi. Yukeni. Noli mumatithero ni ututwaraga ihenya na show. Ni ukuinuka by the way ni serious. Ino. Unikwa kiroto marwa. Tibarwa. Nkuinuka. No kirio arwa mbere kirio wekaga. Ona demotion ndoka kuhojwo. Ne demotion. Ne gukoro na demotion. Bitu mitete muno. Ni show njega by the way. It's a very nice show. Thank you. Tondu ni ya ikoragwo freestyle. Freestyle na ni heaga andu aria metagwo mbeu njithera mainaga. Taru ira mutirana karoka true. Okay, Wednesday. Ira turaina kangi karathutaraga ha kamiaka 22. Hetwo mataro ni mwana. Tamaka tuikarite thia tugitarwo. Aratarire aciari ura tubatie kurera ciana citu. Dokona rake menya. Nika genzi. FPT Exactly. So show no ri na gutiri show tagika anyway. Show the nejega. Thank you. Yo hare wa igwo ri we ugathie ho ukaruta wira. Karibu sana. Sijui utajificha wapi. Nani? Kwa nini? Kaambia watu nini? Kwa nini sasa? Munelera kaudweda kuga tondu nike munene wathi wae nike kurathie katoba tutige oro asa heana de ninyonie ka message gaku munene kariku he mundu wandikire haria butaboni come back ndobera depression munene waturirie atiriri ni wega ri mundu riri ungikira muno ri no njuragia atiriri andu aria marumana maturumaga kana andu aria marumanaga ri mecire gitu tutiri andu aitu kwaja ri ona gukwandika mecire tutiri feelings no ekatutika na feelings tondu feelings ni cia mundu no ukiruma mundu ri wiciragia ndari andu ao ndari mamu ao ndari baba wao ndari ciana ndari muthuri ndari mutumia ndari okay ndakoragwo na community ona kemwendete imagine nwanyita wa muria kinatirikira murorani nwanyita andu acio matikoragwo kana omona gatari imoto ithu tutifati ikoja gorije ri ogena kiandikite akauga atiriri Kenya kuhoya munene wa Royal Media ndagacemania na irumi ya Joy wa Masaria ruwa abe mundu ni ari maisha make kidogo ni makaga muno reke ni okay juaga atiriri ni ndawire riu tungicemania nawe twacemania nawe ri tia kuruma mitambo-ini ruma njira face to face tia kuruma na mitambo-ini tondu rutaga thuti tugaiga thi ona ti thuti ndwe to thuti nginya iremba karibaba bege kiremba thi no ni uru muno kuruma mundu kuruma mundu ucio ri ndiuka ni John Kihiko wainite akauga atiriri mundu ni ari andu ao ni ari mundu mwendete ona ni uri macambiki maku magucambikagira na toginya andu othe makwende taru he mundu iguaga ngiaria kahoria gathie toro ani ruzini hari mundu ngiguaga jomo ukiaria and it is okay it's your opinion yes wanyita ona wewe ndwende tuthie no ngothia ukigeithagia andu othe yes you geithagia andu aria tu ukwenda uguo ri andu matuthio tugiana mitingo ete turange ta ngari urange mutingo tukumiranga na ngai atigwa ri ngai tia kuranga nginya kumimunya
Bunge mitingo mugenda weekend njega sana. Ona wewe ndwagicoka mugithi. Ni ndire guku maraundi. Mwena George Ragoi. Oi, ungibatara uteithio wakwa handu hothe ri. You are around. Ngukoro ndi around. No timatangatho. We, no ti hau ni ngukoma kidogo. Gukoro mwana uri ungi. Akoro kondo ni ari athoma ri. Ona we no ndo. Ona nigirira mathoma. Ri guku. Indi. Hegere Na njuka ngeo mukana muno ndamatengeria. No, ai. Kadari kuna nesi yogi. Ina kuna nesi yogi mathomire. Ama akira ginya feelings, ginya woi. Aya, oyo gake. Ndabire guthi kuringa 1 dia imagine agamagai. Alafu marito mo ni marito. Ugacoka kona unandikiro inone, unandikiro inone. Oi, pole sana. Kuligana wendi wandu wao. Fidelis mathaa make makinya. Yes. Ngoraga athiete ketukire becu cire nake atana githie. Sawa ni thanga 10 anti Fidelis wanga karibu tena. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itarĩrĩro rĩa ũmenyo na ugi. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro FM. Ona muroka irete Inoro noyo era sinamo. Inoro FM. Inoro hwaine. Ma MCA guthingata mathukirwo kigina gia kuramata icigo cia wodi. Borithi mwena wa Molo gutabania mugururi wa kuhitana na njohi ngananie na Minister Ogamba guthingata arutwo maingire mathukuru-ini ma wiruti wa kothi cia moko. How we manage or mismanage our environment will determine the quality of lives that we live. That I hope this is the first step of greater conferment in this country for what Mama Ida has done for this country. I think it's a good step, but only a good first step. Pesa yetu ya kigeni, our dollar reserves, foreign exchange reserves, ambayo ilikuwa imekuja chini mpaka imefika $5.7 billion. Today we have the highest foreign exchange reserves in Kenya's history, $12.3 billion. We have doubled our foreign exchange reserves. Tukaenda kwa rais, tukauliza rais, kwani watu ya Laikipia si wapiga kura wako? Akatuma serikali yote iko Mugogono Forest. Amukira ngethi ciakwa mathaini maya mega gunyite ugeni metha-ini itu ya mohoro ni mohoro maitha riri ria thaa 10. Mutongoria wa bururi William Ruto ni atugiritie gukura kwa wonjoria bururi-ini, akiuga bururi ni uhotete gukinyukia makinya manene ihinda-ini ria miaka 3. Ruto augite garama ya muturire riu ni hotete gucoka thi ciringi ya Kenya nayo ikigia na hinya ringithanitio na dola. Our economy is different from what it was 3 years ago. Inflation has come down from 9.6 to 4.5%. The exchange rate to our dollar, which was close to 165, 167, for the last 2 years, it's now 128, 129. Pesa yetu ya kigeni, our dollar reserves, foreign exchange reserves, ambayo ilikuwa imekuja chini mpaka imefika $5.7 billion. Today we have the highest foreign exchange reserves in Kenya's history, $12.3 billion. We have doubled our foreign exchange reserves. Ekwaragia riria kuomanite na atongoria a kanitha wa Methodist thingira-ini wa iregi guku mucii wa Nairobi, kuria ningi ugite thirikari ni hotete gukinyaniria maundu macio kuona ni marihire thiri munene uria wakuriire bururi maitho. Wakati nimekuja hapa kama rais, nyinyi mnajua tulitoka katika COVID, chumi ikafungana. Wakati nimefika hapa, kazi yangu ya kwanza ni kuambiwa ya kwamba tuko na deni ya shilingi bilioni $2 za Marekani, one of the largest Eurobond debt. Tulikuwa tunaelekea mahali pa kushindwa kulipa deni. Kati ya nchi 5 ambazo zilikuwa na deni kubwa, Kenya was among 5 nations ambayo ilikuwa tu inangojewa siku ya kushindwa kulipa deni. Of those 5 countries, 4 countries defaulted. Kenya did not. Ajube bugeni cia county riu marathingiriria kuhikwo kwa ndereti
iria ire bunge irongorerie kumathukira kigina kia ukuria wa wodi makiari hindi ya kigomano kia o mwaka guku mucii wa Nairobi. Ajumbe aya makinyiririe kuga wagi wa kigina ni ukoretwo uhotometie mirutire yao ya wira. Riu ningi marenda kamiti ya guthingicira mishara SRC kumambatĩria ngathĩ nĩguo matigage kũrĩhwo mũcara wa thĩ ũrĩa marauga ũtararingana na wĩra ũrĩa marutaga. Wanafanya kitu inaitwa vetting ya CEC member, lakini kufikia leo CEC member anapata 400,000, lakini huyu ambaye anamfanyia vetting anapata 150,000. Mara nyingi tukishamaliza vetting, hata mtu ameingia kwa kiti na amekaa, MCAs wanaonyeshwa madharau ya hali ya juu na wale CC member. We propose that the financial autonomy for county assemblies be put into law so that we be able to get monies that are from the exchequer directly without going through the CRF. Mama Aida Odinga uria wamuritwo gutuika barothi wa Kenya thini wa ruhonge rwa guthaitira maria marigiciri hamwe na urumwe wa mabũrũri UNEP ni athurimirwo ni bunge. Aida na uria ni mutumia uria wari Prime Minister Mutigaire Raila Odinga erite bunge ati ari na ugi wa gikiro kia iguru kuyukia uigĩrĩrĩki uyu uria athukirwo ni President William Ruto na ningi gutungata muingi. Sam Njuguna ni aratariria. Mama Aida Odinga uria ni mutumia wa Mutigaire Raila Odinga arokire mbere ya kamiti ya bunge ya bũrũri ĩgiĩ ũrangĩri na thirito cia kĩmabũrũri na nĩguo gũtarĩria ũhĩgĩrĩru wake wa gũtungata ta barothi wa bũrũri wa Kenya thĩinĩ wa rũhonge rwa marĩa matũrigicĩirie ngwatanĩro-inĩ ya kĩmabũrũri nĩruo UNEP. Mama Aida Odinga akĩhũrĩra ndebe nĩ ũndũ wa ũhĩgĩrĩru wake harĩ kũrũmbũiya marĩa matũrigicĩirie, akiuga wona akindĩrwo nĩ egũtigĩrĩra maũndũ megiĩ marĩa matũrigicĩirie gũkũ bũrũri-inĩ nĩ marũmbũiyo na njĩra nene. I've questioned your readiness for the physical and technical demands for this role. What motivates you to take up this appointment at this stage? Common denominator there is leadership, and that leadership is what I intend to bring. The areas where I've worked, those areas have equipped me with a lot of knowledge on how to handle issues, because it will involve planning, it will involve executing, it will involve working with the people who are knowledgeable in those areas. Kamiti ĩyo ya bunge na ĩrĩa ĩtongoragio nĩ Nelson Koech ĩkĩenda gũtaũkwo nĩ atĩa Aida egũkinyanĩria kĩoneki kĩu, kuona ũtũũro-inĩ wake atungataga ta mũrutani na ũguo ndarĩ na ũhĩgĩrĩru maũndũ-inĩ megiĩ marĩa matũrigicĩirie. How will you promote an integrated approach that aligns environmental diplomacy? You are talking about, in Kenya we have our own standards, but Kenya is a part of the global community with those standards. We need to work hard, but we also need to mobilize our community and mobilize our resources. Don't forget, we can also mobilize resources outside Kenya. I'm a good mobilizer when it comes to mobilizing for resources. Amwe a abunge nĩ matũgĩririe Aida Odinga kũrĩa ona maremirwo nĩ kũmũria ciũria kumana na gĩkĩro gĩake gũkũ bũrũri-inĩ. I just want to also congratulate. I don't think in this committee or in this parliament we've ever seen this level of skill and expertise. That I hope this is the first step of greater conferment in this country for what Mama Aida has done for this country. I don't think many people understand what Mama has done for this country. Kũngĩkinyanĩria kamĩtĩ ĩyo ya ũrangĩri nĩ kũhĩtũkia wamũrani wa Mama Aida Odinga egũkorwo akĩiyũkia ithenya rĩrĩa rĩatigirwo nĩ Ababu na Mwamba, na thutha ũcio President Ruto acabithie rĩtwa rĩake ta barothi wa UNEP. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Minister wa gĩthomo Julius Migos Ogamba nĩ atũgĩrĩtie mathukuru ma wĩruti wa kothi cia moko ma TVET nĩ wĩhiani wa mo kũhĩmbĩria kothi ici. Orĩtie mbeũ njĩthĩ gũkorwo mũhari-inĩ wa mbere kuoya kanya gaka ga gĩthomo. Ogamba kwaragia hĩndĩ ya kũhumba thũmbĩ arutwo makĩria ma 2,500 thukuru-inĩ wa kothi cia moko wa Kabete kaunti-inĩ ya Kiambu. It's not because somebody has no choice or has failed. Last year, we had 243,000 graduates qualified to go to universities at the very first instance. 27,000 of those students at the first instance selected, and Coops is presented here, selected to take a course in Tibet, which shows that we are moving slowly towards changing the narrative
that it is not failures who go to Tibet, but it's a choice because the skills that we gather here are skills that are required in the market. That's why we've done all these reforms. Tuthie mwena wa Molo kaunti ya Naikuru na maofitha borithi mwena wa Molo ni matafanĩtie mũngũrũrio wa kũhĩtana na njohi kũrĩa mahithũkĩtie lita 2,000 cia njohi mũthemba wa kangara na lita ingĩ 600 ma 40 cia molasses ĩrĩa ĩrekuo kũhũthĩka kũruga njohi ĩyo. Njohi ĩno ĩhithũkĩtio mũciĩ-inĩ ũmwe mwena wa Mũtirithia kũrĩa mũtumia ũmwe mwene mũciĩ ũcio aikĩtio ngono. Njohi ĩno ĩhithũkĩtio rĩrĩ mwĩrĩ wa mũndũrũme ũmwe ũkorirwo mũkĩra-inĩ wa barabara gũgĩkũo arakuire thutha wake kũhĩnda njohi ĩyo hwaĩ-inĩ wa ira. Mwandĩki Joel Kimani wa Njuguna nĩ ũrĩ na riboti ĩyo. Mũngũrũrio ũcio ũrĩa ũtongoretio nĩ OCS wa Molo Abdullahi Duale hamwe na mũnini wa County Commissioner wa Molo Godfrey Chitavi ũmerekeirie mũciĩ-inĩ ũmwe mwena wa Mũtirithia na hau mahithũkia lita 2,000 cia njohi mũthemba wa kangara na lita 640 cia molasses. Mũnini wa County Commissioner Godfrey Chitavi augĩte mũciĩ ũyũ ũkoretwo ũkĩhũthĩka kũruga njohi ĩyo ĩtarĩ njĩtĩkĩrie, akiuga ni megũthiĩ na mbere na mũngũrũrio makeria. Hiyo operation bado inaendelea, si eti tumefika mwisho. Kila siku, hata kesho, hata leo jioni, tukipata ujasusi kwamba kuna aina ya biashara kama ya haramu inaendelea, bado sisi tutaenda kukamata na kuibomoa. Hĩndĩ ya mũngũrũrio ũcio mwene mũciĩ nĩ aikĩtio ngono harĩa erĩgĩrĩirwo gũkinyio igoti-inĩ na gũteithĩrĩria harĩ ũtuĩria. Amejitambulisha kama Lilian Asachi na pombe ambayo imepatikana hapa inaaminika kwamba kuna utengenezaji wa pombe haramu katika boma hili, na mshukiwa atafikishwa kotini Jumatatu ijayo ajieleze ni kwa nini anaendeleza hii biashara haramu. Maya mokĩte rĩrĩ mwĩrĩ wa mũndũrũme ũmwe ũhithũkirio barabara-inĩ itũra-inĩ o rĩu rĩa Mũtirithia agĩkwĩrwo arakuire thutha wa kũhĩnda njohi ĩyo. Aikari magĩcakaya wongerereku wa wendia wa njohi ya Chang'a mwena ũyũ. Togothika ciana citũ nginya togotigwo nake, tutabaki na nini? Tumezika watoto wameisha. Tuambieni serikali, mnasemaga mko na mikono mirefu, kwani kwa kadogo mkono yenu haifiki? Kwa kadogo mkono yenu haifiki? Watoto wetu wameishia huko. Kila wiki mtoto anaokotwa barabara. Kila saa mazishi moto, kila siku mazishi moto, kila mwezi mazishi moto, wiki ikiisha mazishi moto. Mata ukisikiza huyo kijana hakuwa mgonjwa Chang'a, ukisikiza huyo mzee hakuwa mgonjwa Chang'a. Miti mirefu na kasino tumechoka. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru. Niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Na kwa mwena wa Basil Kajiado mwĩkũĩrwo ũmwe wa wendia wa bangi nĩ aneanĩte moko-inĩ ma maobitha a borithi ceceni-inĩ ya Basil nĩ kũrũmĩrĩra mũngũrũrio ũrĩa ũtabanĩtio nĩ mũingĩ wa Basil ũnyitanĩri-inĩ na athuri a nyũmba 10 itemi-inĩ rĩa kũhukia wendia wa indo icio ngananie. Thĩinĩ wa mũngũrũrio ũyũ mũtumia ũmwe nĩaikĩtio ngono arĩ na mĩthogoto 50 ya bangi. Rĩrĩ mũthuriwe ahotete gwĩthara maobitha borithi rĩu makĩambĩka mũngũrũrio wa gwethana nake. Chifu wa itũra rĩrĩ Caroline Charo augĩte mũngũrũrio no gũtwarithio na mbere agĩtũgĩrio nyitanĩri wa mũingĩ bara-inĩ ya uhukia wa wendia wa bangi na njohi thumu. Lakini tumekuja kushika na tumetoa kashimu ambayo nimeona hapo na tumetoa bangi mingi sana na tumeshika mama mwingine pale town. Kwa hivyo bado linaendelea. Hakuna kitu ambaye anaitwa kabila au nani. Hakuna Masai na hakuna Kikuyu au Turkana au nani. Ile mtu ambaye anafanya kazi mbaya hapa bisi lazima tunahakikisha kutoa. Usiku pamoja na wazee wa vijiji na komiti iliyochaguliwa tukimtafuta huyu mtu anaitwa Jenerali. Jenerali amekuwa mtu wa kuuza bangi kwa muda mrefu, amefungwa miaka mingi. Na kwa mwena wa gĩcũa-inĩ ekwĩrwo atandatũ arĩa marerĩkana gũkorwo marĩ amemba gĩkundi ikoretwo igĩtharĩkĩra andũ na mabanga mwena ũcio wa gĩcũa-inĩ nĩ marĩkĩtie gũikio ngono. Kũringana na maobitha rũhonge-inĩ rwa ũtuĩria DCI, atandatũ aya nĩ Samuel Gitonga, Nicholas Muba, Hanif Shabaz, Salim Mafuko, Ali Musa na Hamis Mwanzembe. Makoretwo magĩtabania tharĩkĩra thĩinĩ wa kaunti cia Mombatha, Kilifi na Kwale. Oho ningĩ no makuruhanĩtio na ciĩko cia wendia wa ndawa cia kũrebia
na gwikio ngono kwae kwirwa yangu ukite thikoni ni thutha wa komanda wa borithi munocio wa Gicũa-inĩ Ali Nuno kuga borithi matikwerisha kuhuthira mishinga yao kuri kungethera nyanake ici. Because there are some of the suspects who are still at large and we are looking for them. Mutachimba makaburi hapa Mombasa mkicheza. Sitabembeleza na sitacheka na watu. We cannot allow this. We need to have some order and sanity, and whatever it takes to bring that order and sanity in the coastal region, we will not hesitate to use, even which includes use of our firearms justifiably. Inoro Hwaine urathie na mbere guthikiriria mohoro ma Inoro FM. Thutha wa mbicanio gatagati ka onjoria gutumuka mwena wa Gitengera Kajiado kurumirira kweherio kwa endia a miariro mikira-ini ya barabara, riu ni maiguanire matonyio thoko thirikari ya kaunti ikinyiriria ati mihango yothe ya wendia iritwarithagio na mbere thiini wa thoko na gutiri andu megwitikirio kwenderia barabara-ini. Wachiko wa Kiarie ni aratariria kurumirira ngucanio iri ikoretwo ciiyumiritie gatagati-ini ka endia a miariro tauni-ini ya Kitengela na maobitha a kanjo na gucungiriria hathara. Riu ni gukinyanirio uiguano wa endia ya gutwarwo thoko-ini ya Kitengela. Murugamiriri wa mihango ya thirikari Kajiado ya irathiro Bruce Likama akiuga gutiri mundu gwitikirio kwenderia mikira-ini ya barabara. We have enough space in our market. 653 slots, empty slots in that market. In fact, if you go there, the first floor, the ground floor, and the third floor. The first floor and the ground floor are completely empty, and the ground floor is half empty. So we'll have enough space. So we are going to issue them, to reissue them to those workers who are selling on our roads. Munini wa Kamishona Kajiado ya irathiro Ruben Latemwa akiuga ni ahotorete kung'ethanira na nyanake iria ikoretwo igifunja matuka mene riria kwagia na ngucanio nini. Nataka niseme hakuna hoka ametuletea shida. Shida ni goons. Tumewatambua hawezi tufanyia vile walifanya the other day. Tumepanga kufanya msako kuanzia siku ya leo kuhakikisha kwamba hawa maguni majambazi hao wote wametoka Kitengela. Na nataka nitoe honyo kali kwa wale maguni wanatoka Mrorongo, Rongai, Athi River wanakuja kusumbua. Ona gukirioro uguo endia ya amiariro magitongorio ni muikariri giti wao Peter Ndung'u maugite makoretwo mari na ihinda iritu amu kwa ihinda ria kiumia kimwe matikoretwo makihingura wira. Tujui hata hii process nyingine ya soko ita take for how long. Hali yetu si mzuri. Sisi hatujajua shida yetu kwa sababu hata hapo kitambo tulikuwa na agreement tutakaa kwa barabara. Jua tukuwa tumepata space pale kwa ile. Na wakatuambia tukae kwa barabara tufunguange saa 5 tukingojea soko mpya inajengwa hapa chini. Sasa tujui agreement nyingine ama hii mambo nyingine ya kufutua kwa barabara imetoka wapi na iliongelelewa wapi. Gerifo tera Inoro FM kuma Kajiado ya irathiro getwo Wacuka wa Kiaria. Na riboti iyo ni gututirihira mohoro maitu maithaa riri amukira mohoro mangĩ wona ciehanda thaa 11 ukunyitanira na muruna kwa Jeff Muga wa Waithira